riri meharĩrĩria ma kwihitithia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta itiina ria keri kiumia giukite manyitite thinga. Thirikari nĩ ĩkĩte mĩtũkĩ kũhinyĩrĩria meharĩrĩria mothe nĩ magakorwo makinyanĩire wega gũkinyĩria muthenya ucio. Mwaria wa Thirikari Eric Kiraithe hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake gũkũ Nairobi no ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa ahithũrĩtie makĩria ma atongoria mabũrũri mirongo ĩrĩ kuma na nja nĩ marikitie gwikira mukonde gwikinyia kwao. 20 have confirmed so far. We shall be providing a brief after tomorrow's meeting, maybe even from IHAP or from this podium, on every arrangement. We know that a lot of citizens want to be part, from all parts of the country, wants to be part of this process, and the committee dealing with that is just finalizing, doing the final touches. Kiraithe ningĩ nĩ ateanĩirie riboti atĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkiuha mabũrũri ma nanja nĩguo gũtũmĩra President Kenyatta ndũmĩrĩri cia wendi mwega kumana na ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Na kuona ngwatanĩro ya NASA ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩkahĩtithia Raila Odinga ta mũtongoria wao wa bũrũri kiumia giukite. Thirikari nĩ ĩnyũrũrĩtie mĩario ĩno ĩkiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie wega mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. If I call a meeting, and let us make no mistake, declaring yourself the people's president does not even make you an MCA at all. It does not make you anything. It just makes you and your followers happy. Period. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 141 gĩa gatiba, igongona rĩa kwĩhĩtithia president mũthure rĩbatiĩ gũtabanio kĩng'ang'a-inĩ na mbere ya mũcirithania mũnene kana mũnini wake. Maya makĩhanĩkaga thirikari nĩ yanĩrĩire muthenya wa kerĩ gokĩte ta muthenya wa kuhuruka nĩguo kũhe akenya othe mweke wa gũkũngũĩra marĩ hamwe. Ndumiriri ĩno irekererio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i kũhĩtũkĩra notithi ĩrĩa yacabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ihinda-inĩ rĩu meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere kũgacĩrithio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kamĩtĩ ya kũiyũkia wathani wa wabici ya president ĩgĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra meharĩrĩria mothe nĩ magacĩra. Igongona rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũtabanio gatagatĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mĩaraho kũringana na gatiba ya bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.